Kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang harĩ moko-inĩ ma borithi, President Ruto agĩkora haceke kuma kwĩ atongoria a mũng'ethanĩro makiuga thirikari nĩ ĩremetwo gũtĩa nginya maathani ma Ngai. Kazi ya serikali ni kulinda mali na maisha ya wananchi. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ ehoete abithaa a borithi magĩe na ũigĩrĩrĩki na matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ anene ao. Mĩario ĩrĩa yamũkĩirio nĩ Senator wa Laikipia John Kinyua. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake ako kwa bao. Constable anaitwa Mugwana ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. Sisi tulidhania maafisa wa usalama kazi yao ni kutulinda. Saa hii Laikipia tuna shida ya mambo ya usalama. Ukienda hapa Matigari watu wanauawa, ukienda Dhome watu wanapigwa wanauawa, ilhali serikali ikiongozwa na ambaye tunafikiria angefanya kazi muhimu sana, Deputy IG ambaye anaitwa Eliud Langat. We are saying, Your Excellency the President, Eliud Langat is supposed to be fired kwa sababu yeye ndio ameleta mambo haya ya kuua kijana wetu ambaye tunaita Omondi Kajwang. Hatutakubali sisi, tutakataa leo na hata milele. Na harĩ mĩrogotere ya igoti Gachagua nĩ orĩtie mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KRA Ndiritu Mũrĩithi aregane na wĩitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wake kuona nĩwe mũingĩ ũrĩa ũrotaga. Huyu Soprano anaenda na 100 million every week. Hii ni ile pesa Mũrĩithi amechukua. Sasa wewe Mũrĩithi, si uchukue pesa ijenge barabara, iweke maji. Hawa askari hawajalipwa allowance yao. Lakini kama wewe utachukua kodi ikuwe diverted ipatiwe Soprano, Mr. Yesa, yule anaitwa Mr. Moneybags, anazunguka na pesa na magunia akipatia wamama na vijana kuwadanganya. Is it fair? Mwena-inĩ wake Governor wa Laikipia Joshua Irungu nĩagathĩrĩirie wĩra wa Gachagua ũrĩa akoretwo akĩruta akĩmũtambũra ta njamba ya rũrĩrĩ na ũguo kũmũria athiĩ akamathe kura mĩena ĩngĩ ya bũrũri na amatigĩre gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mũrĩithi akĩheo mũkana nĩ kũrĩanĩra na thirikari. Rũrĩrĩ wĩyũmĩrĩrie, twĩ hamwe nawe. Hii mambo ya Laikipia ukiwaona hapa wako nyuma yako. Kwa hivyo hapa Laikipia si tunataka kukuambia kwamba wewe enda kule kwingine, enda Coast, enda Ukabani kwa our cousins, enda kule kwingine. Kuku Laikipia wanakujua kwa sababu leo hii wanalala kwa sababu ya vile ulishagia mambo ya security katika Laikipia County. Kwa hivyo tunakushukuru sana. Wewe tembea kwingine, huku huku tuashie mimi Kenywa na wale wengine, tuashie huku huku mashinani, kwa sababu bado tunasikiliza ground. Tunasikiliza ground na tunajua ground inasema nini. Hao watu ya Laikipia West moderator walipenda Gigi Kariuki sana. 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 Lakini siku moja akatoka laini yao 1992. Akawacha kufuata Kibaki, akafuata Moi, akazama. Na alipendwa sana. Aliporudi kwa wananchi wakamrudi. Saa hii Governor Ndiritu Mũrĩithi, hao watu ya Laikipia ni wale wale. Kato. Nio katio. Hawa. You have not even done a quarter of what Gigi did. Lakini they punished him for not following where their heart is. Katiguo. Wacha tufuate wanai. Atongoria aya makũgomanĩte igongona-inĩ rĩa kũhurũkia mũtumia wa Gigi Kariuki ũrĩa warĩ seneta wa mbere wa Laikipia. Tũgĩthiĩ na mbere na atongoria a makanitha nĩ makomithĩtie ndeto ya kũragwo kwa Albert Ojwang ũrĩa wakuire arĩ moko-inĩ ma borithi. Kũrĩa rĩu morĩtie rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre wĩra ya maabithaa a borithi a IPOA kũhĩka mĩhang'o ya gũkũrana arĩa matabanirie ngero ĩyo. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie gũtacũkio kwa makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana makuruhanĩte ngero-inĩ ĩyo matekũmakania ikĩro cia ũruti wa wĩra. Wambui wa Njũgũna nĩwe na riboti ĩno gĩtaũ. Ikundi itiganĩte nĩ ciĩyumĩrĩtie gũkũmithia kũragwo kwa mũrutani Albert Ojwang na kwenda ũthuthuria wa arĩa makuruhanĩte na ngero ĩyo ũkinyanĩrio. Ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho ona kũrĩ ũguo nĩ mahinyĩrĩirie honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri kũrĩ mũingĩ gũkũ magĩũkĩrĩra maabitha arĩa maragarara ihoto cia ũmũndũ. Ti mũndũ ũmwe ũkuĩte, nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte kwa ihinda rĩrĩ me moko-inĩ ma thigari. Kama kanisa, maana hawa ni washirika wetu na ni watu tunahubiria, na ule kijana anaweza kuwa na makosa, na kama president ni Mkristo anafaa aongee na hawa watu, kwa sababu haiwezekani tuna solve problems na kuua watu. Mũikarĩri gĩtĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno Peter Manyuru acakaĩte ngero ĩrĩa yahanĩkĩire Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi gũkũ akĩhinyĩrĩria rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi a IPOA kũhanyũkia mĩhang'o ya ũthuthuria nĩguo arĩa makuruhanire na ngero ĩyo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. This starts with all of us upholding the rule of law and holding those responsible to account, regardless of their rank or their position in society, so that they become a lesson to all and sundry that such conduct cannot and will not be tolerated. PVK, Pentecostal Voice of Kenya, therefore, atongoria aya hamwe na ũguo nĩ mokĩrĩire njũragano cia mahinda iria ikoretwo igĩtabanĩrio mbeũ njĩthĩ na mendekithia mao nĩ thirikari ĩtĩkĩre kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri na ningĩ ĩhĩtane na arĩa maratabania ngero icio. Holding those responsible to account, regardless of their rank or their position in society, so that they become a lesson to all. Oho nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ arĩa maratabania mĩrũrũngano gwĩthema gũthũkangia indo cia mũingĩ nĩguo kũrigĩrĩria hathara kũrĩ onjoria. Mekwo na njĩra ya thayũ na gũtikaiye gwĩkwo kinyume gĩa sheria maandamano magĩkwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Gũna. Tũgĩthiĩ na mbere na riboti ingĩ nyingĩ ta ũrĩa tũthiĩte na mbere na gũkĩharĩrio nĩ andĩki aitũ nĩ atĩ gavana wa kaũntĩ ya Siaya James Orengo nĩ onanĩtie kwaga wĩtĩkio na ũteti ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ, akiuga ũteti wa Kenya nĩ ũrabatara kũgarũrĩrwo kuona ũteti mũũru ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ nĩ thĩna mũnene harĩ ũthii wa na mbere o ũndũ ũmwe na kũgucĩrĩria aigithia gũkũ bũrũri-inĩ. Orengo oigĩte gũtharara gwa thayũ na ũrũmwe wa bũrũri nĩ ũgwati mũnene amu ona maũndũ marĩa mothe marageria kũhuhĩrĩrio ma gwaka bũrũri no wĩra wa tũhũ amu ũteti mũũru ndũngĩreka makinyanĩre. If we don't fix the politics of this country, then we are going nowhere. We're going nowhere. Because Kenya in the region can take off if we can fix our politics. This is something we are not going to run away from. We've got to fix the politics of this nation. And this constitution, the biggest promise of this constitution, if you look at it, it was to create a country where there were no ethnic divisions at the political level, where governments would be judged on the principles and values that are set out in the Constitution. But the political creature we're creating here in Kenya is those that, even if he's a professor, he will go down to the politics of ethnicity and division. In fact, the way we relate, if I can tell you how many ladies come from Ranga who are married in Siaya, they're countless. But when we start the business of politics, we use different standards. Tũgĩtigana na Gavana Orengo na gĩtĩo ĩtĩkĩra twambe tũikĩrie ro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcokereria na mohoro mangĩ maingĩ nĩ tondũ maũndũ no maingĩ matakĩrĩ maringithia. Ndĩracoka ndũgathiĩ handũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This June on Next Superstar. The pressure is on. We can only take on 16 contestants. It's vocal battles, show-stopping performances, but don't mean to make my name, and edge of your seat showdowns. Baby, you got me like, oh. We select one person, and that is... Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded to the next high bouquet for 60 days to watch the battle unfold. The search for Africa's next hitmaker just got hotter. Recharge your subscription today to never miss a moment. Authentic talent. On the move, stream Next Superstar live on Star Times On. Star Times, enjoy digital life. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No korwo andu ni makuigire kuraihu ona matiendaga ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu wi mwarire metha ta Mefiboshethi uria arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Oya na ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na mohoro kuma matũra-inĩ matiganĩte tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhungura bũrũri wĩ wothe nĩguo gũkĩmenya ũrĩa gwagĩtinda. No ũnjĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kana kũhĩtũkĩra rũrenda rwa X @Kameme TV Kenya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho na gũtirĩ jaji wagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra akĩruta wĩra wake. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya kamĩtĩ ya gũthũrima mĩrutĩre wĩra ya magoti ĩrĩa ĩranĩire kũgitĩra maabithaa othe a rũhonge rwa magoti kumana na mĩkana ona rĩrĩa marathikĩrĩria macira maritũ kana macira marĩa marakuruhania andũ marĩ na uge mũnene thĩinĩ wa thirikari. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ mũingĩ ũrĩ na marakara nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma maabithaa a borithi kũrĩa maabithaa anene a borithi marathuthurio. Oho GSC nĩ ĩrendekithĩtie ũgitĩri wa acirithania ũkorwo ũgĩgacĩrithio na njĩra nene na njĩra ya kũheo arangĩri ao kĩũmbe na ngari cia thirikari. Gũtiramakania kana nĩ raia wa kawaida kana nĩ andũ anene thirikari-inĩ, ithuĩ tũkũruta wĩra hatarĩ na mũthutũkanio kana kũnyitanĩra na mwena oro wothe. Kamĩtĩ ya gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya magoti ĩthing'ĩrĩirie aruti othe a wĩra magoti-inĩ marĩ na wĩyathi wa kũruta wĩra hatarĩ kũingĩrĩrwo ona angĩkorwo nĩ macira maritũ ta ũrĩa ũrĩho wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Gĩkuũ kĩa Ojwang arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi nĩ gĩtumũrĩte ciũria nyingĩ harĩ rĩera rĩa mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a rũhonge rwa igoti kũrĩa maabitha anene a borithi marĩ amwe a ekũĩrwo arĩa marathuthurio, ũndũ ũyũ ũgĩkĩra guoya wa kũguoyohio kwa maabitha a igoti. High profile individual who was brought before our courts. I would assure Kenyans and also the judicial officers that that is a concern that we are alive to, and they need not fear. They can dispense justice without fear because, as I mentioned, Anytime a judge or a judicial officer is handling high profile cases, arrangements are made to secure that particular officer. Na rĩrĩ bũrũri ũrorete gũkũngũĩra mwaka ũmwe kuma mũcirithania Monica Kivuti kũragwo igoti-inĩ rĩa Makandara, kamĩtĩ ya JSC nĩ ĩikĩtie rĩtana rĩa ũgitĩri wa maabitha a rũhonge rwa magoti ũgacĩrithio. Judicial officers handle very dangerous criminals. Magistrates have no bodyguards. Magistrates have no security even in their courts. So they are left to their own devices. They sit in court without any protection. Once they are done handling matters, they go out there, board public transport to find their way home without a bodyguard, without any safeguards whatsoever. Nĩguo kũhĩtana na thĩna ta ũyũ, kamĩtĩ ya JSC nĩ yendekithĩtie kwamũrwo kwa arangĩri kĩũmbe a acirithania na maheo ngari cia thirikari, kwambĩrĩrio gwa gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha a borithi a rũhonge rwa igoti na ũrutithania wĩra mwega gatagatĩ ka maabitha a borithi arĩa makoragwo magoti-inĩ na maabitha a ũrangĩri a kambuni kĩũmbe iria iheanaga motungata magoti-inĩ. I don't think it is proper to go to social media, start a personal attack against the judicial officer. It waters down on the independence of the institution, of the judiciary, and it also waters down on the rule of law. Attacks or criticism against the judiciary should actually be intended to strengthen accountability, but not to weaken the institution. Because if the judiciary was to be on its knees, the country cannot stand. Oho kamĩtĩ ĩno nĩ yendekithĩtie bajeti ya rũhonge rwa magoti yongererwo nĩguo gũteithĩrĩria gwĩkĩra kamera cia CCTV magoti-inĩ na gwakwo kwa ngiri cia kũgitĩra magoti. What price are we prepared to pay to ensure that the people who have to dispense this justice have the necessary comforts, have the necessary security to be able to make a decision that is right, a decision that is in keeping with justice. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Thengio mũno makĩria Francis. Nayo family ya Albert Omondi Ojwang nĩ hinyĩrĩirie mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat akorwo akĩnyitwo, makiuga nĩwe watũmanire mwana wao akorwo akĩnyitwo na thutha ũcio agĩcoka kũragwo. Oho maugĩte maabithaa arĩa manyitĩtwo no njĩra ĩmwe ya kũgitĩra anene amwe a borithi. Maugĩte ti kĩhoto kuona warĩ ũndũ mũhũthũ mũno Albert gũkorwo agĩikio ngono kuma mũciĩ kwao Homa Bay, no nĩ ũritũ mũnene mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat gũkorwo agĩikio ngono kuona nĩwe warĩ na mateta ma gũthũkĩrio rĩtwa nĩ Albert thĩinĩ wa ndũmĩrĩri iria acabithĩtie. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Rĩrĩ famĩlĩ na akenya mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa Albert Omondi Ojwang. Famĩlĩ yake ĩrĩ na kĩronda kĩa ngoro kuona ararĩ mwana wao wa mũmwe na nĩwe maraigĩte mwĩhoko harĩ we. Ithe na nyina wa Albert Ojwang maugĩte nĩ marenda kuona nũ watũmanĩte mwana wao ũyũ kuma Homa Bay, makiuga nĩ marenda kuona ũrĩa woragire mwana wao. Oho magĩthing'ĩrĩria mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Langat agĩrĩirwo nĩ gũikio ngono. Sijajua kama hawa ambao wamewekwa ndani ndio hao waliamurisha ama walioda kijana wangu akaletwe, ama wao ndio walioua. Mimi nilitaka nimuone tokea juzi, tokea siku hilo nilipomwambia kwamba mtoto wangu ameaga. Kwa hivyo tunahitaji tumuone na maswali tuko nayo tutamuuliza kupitia kwa wakili wetu. Ni shida kwangu. Na yeye anakula na watoto wake. Ithe wa Albert Meshak Ojwang agĩtarĩria ũrĩa ageririe kũũria gĩtũmi kĩa mũrũwe aikio ngono no akerwo amume thutha akamenyere mbere. Nikauliza mashtaka ni nini walipofika nyumbani, hata mumweke pingu hapa nyumbani. Sikupata majibu. Jibu ilikuwa ni kwamba mmetukana bosi wetu. Sasa tumetoka DCI kuja kumchukua. Matusi gani na huyo bosi ni nani? Niliambiwa pale kwangu ya kwamba nikitaka kujua zaidi niende kwa OCS Mawego Police Station ili nikajue. Famĩlĩ ĩno yugĩte guoya wao nĩ kwĩgucia gwa cira ũyũ ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie, makiuga mwĩhoko wao nĩ atĩ nĩ mekuona kĩhoto. Hofu yangu Ni kuhusiana na yale hii kesi kufikia tamati ili uamuzi ufanyike kupitia kwa vyombo vya sheria. Huenda ikachukua muda mrefu kufanya jambo ambalo linaonekana kwa macho mpaka ufuate sheria hii, ufike na hapa, ungojee hapo. Mutumia wa Albert Nevnina Onyango agĩtarĩria ũrĩa Albert aiyũirwo nĩ ihoru thimũ-inĩ ya mũico ĩrĩa maranĩirie nake akinyio ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi. He wasn't like really okay and he wasn't talking well, like he was just afraid. Mwaria wa family Kenneth Ouma augite ota family matiganĩire kuona ti andũ othe maragwetwo gĩkuũ-inĩ kĩa Albert maikĩtio ngono, makiuga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa thirikari ũmacereire. It was easy for them to handcuff our son. Okay? What is so difficult for them to now handcuff and arrest Lagat? Mutumia wa Albert akoretwo na kigiriko ni uria mũrũwe akoretwo akĩmũria kũrĩa ithe arĩ na kũria nĩ Omondi ũrĩkũ andũ marauga nĩ akuĩte na kana nĩ ithe. He has had people crying mentioning Omondi and he knows Omondi is his dad. So at some point he even asked me, nimesikia watu wakilia wakisema daddy amekufa. Amekufa ukweli? And like hajakufa. Memory yake ya mwisho wa babake, ananyang'anywa chakula, anapigwa pingo, and that is the last time anaonana na babake. Nĩ matarĩirie ũrĩa Albert aramateithagia na ciĩranĩro nyingĩ aramerithĩirie na rĩu mwĩhoko wao nĩ ũthinĩkanĩte kuona o rĩu nĩ akũrũ na gũtirĩ mawĩra mangĩandĩkwo. Huyo mamangu ako na pressure. Kila mara akigonjeka, huyu kijana ndio anajua, huyu nyanyake anaenda hospitali, anapata madawa, kila kitu. Amependa wenzake. Yeye ni mtoto mmoja hapa nyumbani na tulikuwa tunamshughulikia yeye. Mama anamtafutia, mimi pia ninamtafutia yeye mmoja. Lakini unakuta kila tukileta chakula hangeweza kula peke yake, atachukua anaenda kula na wenzake nje. Walikuwa anakuja kutoka mtaa wa Kisumu ndogo, wanakuja wasaidie. No na gũtuĩka matigwetete mũthĩ wa kũhurũkia Albert Ojwang nĩ macokeirie akenya ngatho nĩ kũmanyitĩrĩra gũkũ makĩũria ũteithio makĩria. The pay bill is 46 999 44. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na riboti ya kĩeha mũno makĩria na tũgũkorwo tũgĩkĩhoka atĩ kĩhoto kĩa family ya Albert nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthingatithio na arĩa mekũnyitĩkana gũkorwo manyitĩte itemi matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Nĩ tũmũreke ciĩgiĩ ngarangano iharo-inĩ kũrĩa timu ya bũrũri ya Nyarari Harambee Starlet nĩ ĩrĩkĩtie meharĩria mayo na muthia kana ma muthia mbere ya mbĩka cia CECAFA iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania. Starlet makahimbĩtana na Burundi mbĩtĩka-inĩ yao ya mbere mũthenya wa rũciũ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Training imekuwa poa sana. Tuko well prepared kuface hizo game ziko game za CECAFA. Naweza sema I'm very proud of myself and nashukuru kwa hiyo opportunity nimepata. Nitaweza kulearn a lot kutoka kwa ma coach, ma players na kila mtu. So I'm happy. Okay, tumekuwa hapa for 2 days now. Training imekuwa poa. Kila mtu amejipush na mimi na feel kila mtu ako ready cause hii tizi tumekuwa nayo ya mwisho, kila mtu amejisukuma na feel tuko sawa na tuko ready for the tournament. Oya, itikira na gitio tunyitanire ikigera thaa 3 cia hwaini na mohoro mangi maingi thiini wa mutambo kwa mohoro nyambe nginyie hau ni tondu gutikiri undu ugituraga. Nie njitagwo Maina Kiuma mucera wa mbari ya mutai meri mathanirwo Mwangi nake Maina ni awa kumora kuria kaunti ya Itang'a kuria kaunti ya Murang'a. Ndiuma nyiki tu na wagaki wa Muthoni metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ũrogĩa na hwaĩ-inĩ mwega na ndũkariganĩrwo thaa 3 tũcemanie ro haha thĩinĩ wa mũtambo kwa mohoro. Ngai njega. TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.